nĩ kĩbarore gĩa thukuru wa Kagari gĩcigo mbunge kĩa Runyenjes kũrĩa etĩkia kanitha wa Kũrinũ maracemanirie nĩguo gũcokia ngatho. Wavo makĩvoera bũrũri kumana na mathĩna marĩa maragũmĩra mũingĩ ta wagi wa mbura ũndũ ũmwe na ũritũ wa kwaga mawĩra. Nĩ twakorwo twĩna kanya ga kũvoya Mwathani nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yũkĩte bũrũri wetu wa Kenya ĩratũma andũ wetu macangambia na kũthĩnĩka kũnene, mĩrimũ ta kansa na mĩrimũ ĩngĩ. Rĩu nĩ twavoya Mwathani etĩkĩre atũthirĩrie mĩrimũ ĩrĩa ĩratũma andũ wetu makua na ikuũ cia naihenya. Na gũkũ ĩtigarĩte mĩeri 3 tu nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio tarĩki 9 mweri wa kanana, ateti nĩ maũrĩtwo kũthingata thayũ na ũrũmwe mbere, vingo na thutha wa kĩthurano nĩguo bũrũri ũgacĩre. Mũndũ wothe nĩ athikĩrĩrue, lakini kura nĩ thiri, mũndũ nĩ ũramenya bara agaikĩra. Tũrenda kũthura atongoria arĩa mangĩtũrutĩra wĩra, arĩa magũkora makĩnjari macirai kana makĩroria mathĩna ma andũ etũ. Matukũ mana vau kabere etĩkia kanitha wa Kũrinũ nĩ mathutũkanagua kũrĩa nginyagia thukuru imwe citietĩkĩragia arutwo gũkorwo na iremba, no rĩu nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũgitĩra ivoto ciao. Rĩu nĩ tũratĩkĩrwo tũthome kuona iremba cietu tondũ kuova kĩremba ti kuova akiri kathiguo. Rĩu no tũvoye thirikari na rĩo navuge tũrorie nĩguo anake tu na eritu etu arĩa makwenda kũthomera wĩra wa military na wĩra wa forces mavote kũthoma na mavote gũtrainwa maina iremba tondũ nĩ kĩvoto kĩao. Pandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai.